Kajugando ria wari munene ae wasusi koki noe rugengi oyo kwaria gikamba bakithita rina thina mwingi tondu ndio gikamba kwari na thina tungikaiguithania ruga ae susi koki kele tukamukamba susi koki utwale newenesa Kigoithie no tuceracere ae na susi koki akenyonagia kwao na itura ria muthaka mutheri makibingĩringo nĩ tha na ngĩtũitua engie susi mũthanga-inĩ ae susi koki kele tukamukamba susi koki tutwane nĩwe nesa Ngwere mukambati wa itheru wendo ni mwaki tawa susi ni thitima kana ngasi kurukaga ta muririkana makibingo ya maguru jerekeire kiwanja kia mbathi Masako ae susi koki kele tukamukamba susi koki tutwale neonesa Maneta na murata wakwa ae siba mundu Johnny Kioko wa mbandi ya Mukuyuni makivita Diego ciaria susi ae ngao erutha metekera tuhikanie na susi ae susi koki kele tukamukamba susi koki utwale newenesa Twana thimoni aciari asusi muciĩko kathĩani tweyutani tũrorete o gatanga maitu atũraga iguaga ng'ano cia kairĩtu susi koki tũthiĩ akone nĩguo nganja imũthire ae susi koki kele tukamukamba susi koki tutwale nĩwe nesa Thimoni aciari asusi makwao kathĩani tuoceyutani tũgucio atanga maitu atinda aigua ndeto cia keletu susi koki ũthia muone nĩganaga zeimotelele ae susi koki kele tukamukamba susi koki utwale nĩwe nesa Tu kero nie donete yete gocera Masako kakinjira getagwo susi koki maguru makwa makiaga hinya ngoro ekenda kurugama ni uthaka ucio wa kairĩtu susi koki ae susi koki kele tukamukamba susi koki tutwale nĩwe nesa Kajugando ria wari munene ae wa susi koki
Noelu gengi oyo kwaria gikamba Bakivita rena thina mwingi Tondo ndio gikamba Kwari na thina tungikaiguithania ruga Ai Susi Koki kele tukamokamba Susi Koki utwale newenesa Tokigoithie no tuceracere Ae na Susi Koki Akenyonagia kwao na itura riao Itura ria muthaka mutheri Makivingeringo nĩ tha Na ngĩtũitua Nengie Susi mũthanga-inĩ Ae Susi Koki kele tukamokamba Susi Koki ngotwa newenesa Thank you so much Metabo ine ya kamemeka yokamuige Koki remix wa ithaka wa Jenny tugethina mbere na gucanjamuka na nijetagwo Baby Top Yes na nigetwo Chef Gathemba the King Ping Ni gatho nego tuthikiriria mweko goko Kenya na kuria na Kenya ta kuria gwitagwo Dubai turathikiririo ni Chris Liam Wambogo Dubai ni mtu wa kupanga my events Yes sijui kama anaweza tupangia events ya gucanjamuka tucanjamukire mundu akore gwitagwo Deira He duka ya wholesale okoragwo hau Dubai witagwo Abdel Nasir Chris asante sana Utiso oria udisaga ati etagwo Nyumba Events Nyumba Events tubagire Nyumba ito events ucio ndirakwira Abdel Nasir ri hana muiga wa ABC akoragwo na thito haria Dubai karati na ru ya Dubai endagia ni wholesalers endagia ru micere ni murata waku muno Abdel Nasir Apostle Joyce ari guko thutha ndagika cigana na negukorwo agiuka nigetha tukorwo tukirora magesha matigaririire kutugithina mbere na gucanjamuka he mwanake ndurona ora trend muno witagwo inaga Steve Simple Boy Steve Simple Boy he is trending. Do you know why he is trending? Two people are trending. Yes. Mwanake rumanaga muno kuria online kuria TikTok uratuika borithi ni munyite rumande. Na riu Simple Boy You are acted for the right reasons. Oyogi are acted for the wrong reasons. For evil reasons. Yeah, for very evil reasons. Apoesha uji. Wacha apoeshe uji. Inshallah. Ndio apate adabu. Aya. Ndio liwe funzo kwake. Na wengine ambao wako na tabia kanugo jaji iraga modo. Ndio iwe funzo kwako. Na wengine wako na tabia kama zako. Koti hii imekupata na hatia. Na inakuweka ndani. Bila faini. Like Simple miaka 3 na upoeshe uji Simple Boy na keri egede biru imwe Nibs Technical College we mwega muthikiriria ni Alan Jenga kuma Nibs Technical College githomo ni shabika na vunguro itale murango itangehingura muturire-ini wa mundu ari munini ari na mweke wa kwihaririria muturire wake wa matuko meguka kuhitukira gutua matua makinyaniru ithwe Nibs Technical College ni tuguguteithia gutua matua marumu guoka ni gucagura kothi iria kwagiriire turi na kothi cia certificate na diploma ta catering and hotel management, international hospitality management, food and beverage production, sales and service, international tours and travel. Tuli na rutani marina experience inene, both academic na industry experience, iria tumete arutwa itu magashire muno, guoko Nibs nitwekereire muno ugashirithia wa mitugo miega kuhitukira department ya counseling. Nibs ne brand itikete muno ne employers tondu graduate aitu marena uhegereru munene wa maudu guoka ni technology. June intake nirathie na mbere tusherere campus shitu namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. Nibs Technical College, developing character, skills and competence. Kia mama
Kirogam. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. Na we member. Ona members makaruga miriro wega. Na magakena. JKA imesisi. Na tumesija. Jumatatu ginyagatan twegagara. Shamania na board chair na Dhaya Dance. Karibu sana twegagara. Na section Goni Wadhoika. Leure. Thini wa twegagara. Ni umuthenya Jumatatu ginyagatan twegagara. Mitambo-ini ya Kameme FM. Thengio muno ni kuhurira reke nguhe kiugo uturi uririre ta kothi ndukanahande mĩigua gacĩra ga gũthiĩ kwene tondũ mũthenya ũmwe ciana ciaku no ciũrũre cigere gacĩra kau citarĩ iratũ cithecangwo nĩ mĩigua ĩyo. Handa mahũa kana handa macungwa cingĩkagera ho citue ikĩrĩaga. Endera andũ arĩa angĩ maũndũ mega. Kupata maodo mega kama sikiza tune yako, dial star 860 star 389 hash. Thank you so much. Gokone gwa Kameme kayo ka muingi tugithi na mbere na gucanjamuka ni ngatho nie njetagwo Baby Top. Yes, na rigetwo Chef Gathemba the Kingpin himself mwenyewe. Yes. Leo gukwiraga cia mundu gwitwo Simple Steve Boy. Yes. Uyu niwe mundu uria wanorio arugamirio ni andu a radio makimuka interview kumuria horo wa mutumia wake. Aragia atiriri ha naitwa Steve Simple Boy, mambo ni fresh barida, mambo konde konde, mtoto jongoro, mtoto milk maziwa, mtoto Carolite. No, okira na fresh barida. Mimi niko fresh barida. Mimi niko fresh. Hede ona mutumia akara describe. Akaiga ate. Mimi naitwa Steve Simple Boy. Mimi niko fresh barida. Akauliza uni bibi yako mambo konde konde. Uni mtoto jongoro, mtoto milk maziwa, mtoto Carolite. Carolite de koroa. Leo ni atumithetie nguo. Na gueo number 1. That's why he's trending. Yes, he's trending. Oh. Yes, na tumithetie guo. No mwamiro rogwo rita ria bereri. Let me have a look at the dress. Dionete. Yes, it's not a dress. Forgive my sorry, what? It's a trouser and a top. Oh, forgive my ignorance. Unajua mimi nimetoka Ocha. Wewe kienyeji. Turaga babes. And I'm so proud of being born and brought up in Nyandarua. Leo kone we are all you Kifeferi. Agurio muthoni wa Kirumba ni nani? Mtoto jongoro. Mtoto Carolite. Mtoto jongoro Carolite. Oh my God, is he alive? He's okay. Yes. Naona mafuta cio atumithetie. Ocio ni mafuta wa jeans. Kuguru-ini kumwe niguo kwa hurana. But I think he's nice. Yes. Yeah, it's nice. Now the problem, they don't know wona rita ya mbere wona is he alive? Andu aingi mona tagurukite. No ne oi. Koro wekiretwo ni Neymar. Dona. Kana Jay-Z. Kana Baby Top. Kana Sauti Sol. Magera igane chop. I don't know. Dibe yare kekegi ya Kenyans. Urenda kunjira kono yo tumithetie Aciro waku bwa sisi mage goko. Jamani na ndo mekirite ira titaia na ina teithia ciakwa. Manyani ni kugeria ndageragia. Neke ukeke wagire. Neke ukeke ndagire kiuga ni ndingitira ira ni ndo ira. Ukiwa tondu woka na ubari. Na ona ikiuga na tipo esi ni citu. Gutire mundu urakuona. Ire hagio ni cia warire. Riu andu marageciria Steve Simple Boy ni kurekia. Oh my. Yes, but you see he's a musician. Mtoto jongoro. Mtoto jongoro. Mtoto jongoro, mtoto Carolite, mtoto milk maziwa. None inaga. Ina wega biu. Tutie nyimbo zake guku. Na ndirigwa manager wake ni mwene thia akarehe problem. Ni mahitanagia muno afu ne kagariri. Ithu ati ndi araria hiki oria. Madam urari musani. Akora tikuoneta bura neno wega. No akiri ragi. Dasta. No akiri dasta.
Arora reketa maguru indi. No ekorwo ikiritwo ni Cristiano Ronaldo. Agishuka kule marero agira mubira ndothe makirega oh I'm your crush. No korwo nginya uguo ona ekirite burana iyo hena mutumia mukuru etha burana yake kuu maikaraga. Kachira Coke, kachira Coke. Kunywa Coca-Cola, ushinde mado. Cheki pekele, utext upate mado. Kachina Coke, kachina Coke, kachina Coke, kachina Coke. Kachina Coke. Buy a 200ml, 300ml, or 500ml glass bottle of Coke, Fanta, Sprite, Schweppes, Stony, or Crest. Check under the metal crown. Send the code to 40111 and stand a chance to win your share of 160 million. Daily instant cash prizes to be won and 1 millionaire to be announced weekly. Promo runs from May to August. BCLB number 000093. Kachina Coke. Mushiari, thomithia mwana wako kothie kumuteithia kuona wira na muno mabũrũri ma nanja ta USA, Germany, Canada na mabũrũri mangĩ ma Rũraya. Rehe mwana waku Lake Naivasha Institute athomere kothi cia nursing ta certified caregiver, perioperative theatre technology na ingĩ nyingĩ. Gũkũ ona nĩ ũrathomithio German free. Nĩtũcemanie mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Ngũhe ũhoro makĩria. Goko gwa Showmax gotire kuboeka. Shika Showmax no kenere tafarira iria wendete ta Real Housewives of Nairobi, wirorere Premier League imwe kwa imwe na ciana ikenyo ni totuni. Kumenya maige ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Mwigariko wa Kameme Kayuka Mũingĩ iharo-ini. Jita! Ahlan wa sahlan na utitikiria kunyitio geni kwa moyo mkunjufu kumezikia kutaria kimathako narua titaho Super Sub Washington Gavikimundo aka Waka Sungula mume tunidigi mahoro kuria Murang'a County the county mugoga chaje wa mwalimu anatabiria mwigariko wa muthe kurera turethere na uthiomi wa Gikuyu ina shama akiruhinyia kimwigariko na guo mwigariko wegariko tugathaka ithuothe Twa Tamu Nyanya kaunti ya Murang'a kumenya kure muri wa dakero nginyagia kwa bare Afrokia wa Kenya guciriri o timu ithanatu ikirigirana timu cia mirongo ya Jabaire ni mirongo na igana na pulu gatu weekend nyarari cirarutete turatu twa Pamu gucia Bamuda May 9 irida na gucoka kuhimba buti na jezi na kugwa iharo-ini ya Tanga Starlet manabulira nyumba ya Kabati Starlet thutha kumatandika na bagire kwa kifugo mwana Spakunza na tunagora nao na kunu thutha ya kumadua kifugo kutukumenya kana ndege chege mwana Kunze na matogora tariyo na pointi komene ya gato maromero ne ndege chege Kunze marina bagire na pointi komene gato St Joseph Gonzan marina bagire na pointi keda Tanga Starlet marina bagire na pointi da gato Gimashani Murang'a Kameme family kunego gachanja wa mwalimu gaije ganyarani na tukiuma kuria Murang'a County tobata ginya kuria county ya Nyikuru Nakuru City gotire na oru kuria Kaka Sam Thu araturethera uria mwigariko wigarikitwo kuu na guo na kuria Kajiado County bado Abui ndwagitwo na kimathai uria Kaka Sam Thu araturethera gutiri undu ngitigo guthukangia nyeki netika hurithio mubira guthia ng'ombe ri thondeketwe gatuika kabira auti othe kahenya na kekanyaga guthaka aria meri heo muthikirani gathikani mathomo makotobokani hamwe na munitokinya muco Flamingo tumujuranya na kishirahi mbere nyeki thiini wa kiumia kiugiare kia gwimikirira kia mweri 19 mweri wa mugira jaramo kana wangirigire na 24 Cardinal FC mariganire kafatia boigire kwa igire na timu ya Newcastle FC Rangalanga FC mararagaraga timu ya Jubilee FC ya kuma kule mwana wa Kiambogo na bawe mu hatari macokio kihadurire shukuru ya mudigi ya Langalanga Hillston FC maragutha timu ya Tamtam FC na boigire komwe Exceptional Africala na maroni kanyeni wanyethe thutha wa komunyo kugutha guthona kurifari fota mahuti mabosho nyemo ni timu ya Sunstars FC na bao ithano komo kaharine kia Gilgil Stadium muthia tukirogaja wa mihaka ya Nyikuru Kajiado FC maraguthiro ni timu ya Kisumu All Stars FC na bao ithatu komo kaharine kia Wolfden Oloitukoshi Oloitukoshi rodhumiro kimathairwa kuga wa Bumurido jitekaga deto Kaka Sambu nambari 7 mugongoni jitaita ubu ni gutarie kimwigariko gitagwo Super Sub Washington Gavikimundo aka Waka Sungula ita Kameme Kayuka Mũingĩ tutioyaga mathako na ithako Something Jurassic again didn't get there this time and it's polished
Kameme kayo kamoy. Tukigashirithia ndugu itu ona muno makuru. Na runo twamukire wega Bururi 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge. Simply for the best. Thank you so much. Gokone kwa kameme kayo kamuigire ithaini na ndagika ici tugukorwo twina Apostle Joyce Toruru ciandite wega thaa ithano kaitukia ndagika 33 itharia magesha ma muturire ni wageithio ni Reverend Sammy wa ACK Munyeki. Ndageithika muno Reverend Sammy. Arajira mena Pastor Ben Kiegeiko mena Pastor Ben Kiegeiko ndumathiko. Na ni akumwira uria tuiga no aongerere agithukia kuu kungi guothe auge tumempongeza for being firm in gospel. Yes, because we love him. We love him, appreciate our brother. Yes. Ni Ken Wanyina Watoni Stacy turehere mutunga. Ken Wanyina Watoni. Ken Wanyina Watoni. Ni ndimwe mwanake o muraihu mweru. Nani tugathi kwa Nyina Watoni madi. Kwina ki? Uguo kugeithia mamu wao. Kenyita raigire ndareta tuthi kwao turethe riu kuria tuguthi torwa tuguthi kwa Nyina Watoni to matrankwero niguo mugathie acha Monday chubio na Monday chubio na Monday evening uguo turi story na Nyina Watoni na Itha Watoni Kena kire mitambo-ini kai Toni akuona gatia Kenny acha ona gutire uru by the way we are going to visit our parents we are going to visit our parents. Our parents? Yes. Kai Ken yari wanyu? No, he's my friend. Kai so you are going to visit Ken's parents? Fafa. No, thie. No, no, digiuga our parents. Reason nigita mundu tari thi. No, digiuga our parents. No, he's our parent. Taru gutire mwana, ndugeciria ati uigua ruo ni mwana uri ungitoti waku. No, eri unde ndakuona hari okoragwo. Ndo ngibakio ni ciana ingi. No ndungukimagira. Maka mwana teciareire. No turi o hau ri mugithie mandiri. Ni nguonete kanyamu ati ni urathi kwariria ciana. Yes today. Gire ginya na laptop. Ndona we na laptop. Ciana cirenda kumenya ciege media studies. Cia group of schools. A group of schools. Kuria kirubo itu athomithagiria ciana. Riu gitindo kiuga kuria iragithome. Ninyendete ugitherema muno muthoni ninyendete ugithie wega no hemwe ndingenda ugicambithia. Na my referral is my one and only niece. Yes. Alicia. Yes. Waithera. Yes. And I know she trusts you. But I know you better. Group of schools. Yes. Urathi kumariria kina ki nakadua diege na microphone. Language, which language are you going to use? So lazima karo radio wa TV is this ciana which is ciana group of schools wa digital no jona my niece leo ena stress. Yes, onani na stress hope ni apakeirwo maembe na watermelon ni nyina ni yune witu tonera rigo but I mean is Antina is going to speak in English? Is she going to do a paragraph in English? Are you going to do a paragraph in English? Na githuku ni gatwaragia na haha ni nonsizi Agnes no kinyogetha mundu muguthira kio kurugama na Jesse riu ndari ha introduction ri ndamba ndoro ri tata wa rici ri riu jete nonsizi arie kana kone karatathi arie ona president ane okatathi akaria ri kana gona moi ni katathi ane yago ona Kibaki ni katathi ane yago wagiro ru wandikirwo wona makinya hare urugame na karatathi afu mundu igaga undu ugatinda ukirora ndukarore muno thi matigacanuke ni kwandikirwo nyo screen hari no thena ri ni oe karatathi kau niko kuhe rutha tene uthie through karatathi ndugathie gutukanirwo Zero media teithagia atia and now we are going to talk about the encyclopedia. Newe gothie karatathi through tie mukwa twina Ronsizi
uthie through that paper tukorwo ku thukuru ici cihingaga mieri 2 yeah uko juba sana irehagwo na ndege yes private choppers kokirumba itu atwarite ciana to Ngai ni murathimite Ngai athie na mbere na kumwika wega ni speech ndiretha ndina yo haha muira aposto akugeithania turutira hanini tuone turukiundu kiria ki mbere yako ni kiundu nikio njikirite thuti smart na laptop ndona wareherwo ni mundu haha ni gucokia no it's mine from FG Computers. Oh wow no ndeuga how ndio akwira tekari haso nani ate aiko haretwo haura thoma meriri acha ndigo kiuga how can media shape opinion and emotions tunyajiririe I ya badharau wakirumba ciana cia grade nini ici cietagwo ia 4 reke ngwire wathaka kuma na nickname kou areto mithungu what is she saying? Where's she from? Excuse me, madam. Is she okay? Is she okay? Are you going to go? Excuse me, you are lying. Oh, guy. And you are not going to demoralize me. No. Rehearse. Rehearse. Do some practicals here. What is the impact of different forms of media on the audience? Kiramu. Mwana go kiramu na tu akiramaga. Tauni nda kiramete osmosis. What is osmosis? Yes. Osmosis is the movement of water molecules from region high concentration regions through a central membrane. Kram. Jangly. Awadi kuma wigwe cia kuira. Jangly dosi. Katika kutamatisha sinema Rusungu lumemkataa Aposto kuyadate ugotire na kauru kenya kumenyereire amenyereire wega no igu andu aria matenda mundu agithi wega ndaguthaitha riu handu ahurire ruhi nikunjuria ticiana igotiwa ikiuga Rusungu ikocinda Otikorio niä ndä mwega må no mbämbäto ndirä na kaåru Ngai nä athiäte na mbere na kå njä ka wega na ngagä cokia ngatho nä ndakå micire må no Tuesday må no må no må no twarä kå rä a gå kå tå maä mahiå na tå gä tå må ngeithi ciaku na tå kä ruta wä ra mwega må no tå tongoretio nä your cousin evangelist wa Ngånjiri na nä twakä rutä re wä ra å cio nĩguo na tå kä menyaga kuo karä uma wä humbe nona no gaka ndokagä ragwo nä andå bara bibi harusi kwani uko peke yako mwega muno thank you good to see you and your new hairstyle oh thank you ni ukite wega riu no nginya mundu akivange na ningi ndungeria uhoro wa mageca na wina igeca na ndina rio no nginya ragia ndigikare riri ndiramenya uria ndireka very good ningi ndwe kimera ni gia gicenjie kimera thutha uyu kimera ri muyiro ni muhu muturire geithia muthikiriria thengio muno geithia muthikiriria wothe wa Kameme o haria hothe ari we nja ya bururi we bururi-ini Ngai wa muoya amurathime na nitukenaga muno nio ni undu wa gututhikiriria na ndina ngeithi ciaku nyingi muno ona ndie ngwambiriria ku ngeithi cia mbere ni kairitu gaka getagwo Nyawira wa Ithagari ene na nitukageithitie wonderful riu anjirire na maundu mahiana ma baby top pio anjirie nginya ekerire dread ni undu waku oh nice nginya andu araroraga ni iriku ikirite no agithukuma haria mitambo-ini agakinjikia kindu Atirisi agagiguikia kanyamu very good anjiraga ati you are her role model wow and mena mamu wao by the way wow maguthika tariu me mitambo-ini na mamu wao thank you mundu ena mekagira tumindo turia thank you ndacoka ningi ndaheo offer
yaku ni andu metagwo Jaze Spa me haria HH 11th floor 11th gwiciria majira wire tu baby top oke tumuhe body massage free of charge ucio ni Ngai Sara tato Sara ajira body massage ya baby top and scrub on my bill. Thank you, because that girl has mentored us. Thank you. Yes. Iguana no igora joria te ndani kuga ate atekero no ikunduraria Ade mamenta gakirete. Thank you. Thank you so much. Nagacoka ngagucokeria ngatho cia mwanya. Tondu riu we gwiciria ungihingura ministry engitwo Healing and Reconciliation. Thank you. Tondu nie ndaiguire ukiaria. Ori. Hindi no ya muhunjia wetwo Mwangi Sakai. Na aketekera gugutikira Jesu na njira akiri magituraga kirogie ni Ngai ona nie hindi wandiroreire kirima nawe ni urare na kaundu igeca riho karirikanaga Ngai naga waririkana handu haria no riku igeca aca ni Ngai uhoro wa kiagiri amen Healing and Reconciliation koguo riria jajo matari kuongethagwo kabisa asante ndakwira thank you so much yes thank you ngagikena muno muno no muthe mageca ti moru no kwena tumegwe njui tugugiikio no ukiri haha ndugukinyitira urathi atia to ndenda kuria atiriri bara na ngui na migariurano kanitha-ini ciumaga ku tondu ahunjia ni maragariurana uru muno ahunjia mena ngui citari sababu ahunjia mena bara itaramenyeka kuria iroima ati baby top mwahitania na muhunjia arathie ndaraconoka aroya microphone uguo kigongona-ini kanjia kuga ati gatumia kangi gakoragwo mageca ndaiguire gakiuga ona nona kamama kangi you see riu kiturakaiguire kameme noguo kari kamwe ona cioro ciaku ni imumenyerete na by the way ni ndaririkana umuthi mungurire keki tondu ni hindi twahingia miaka iri mageca haya athikiririo thi akameme magurire aposto gakeki mwana wa miaka iri ucio ni mwana wina magego ciona magego no hote kuria na ni arutitwo ndaipa na ni murute ndaipa na ni atigithitio kuonga na ni atigithitio Oh, that's so good. Yes. Thank you. Imagine na miaka hii. Baby top. You have mentored me 2 years. Thank you. Yes. We thank the Lord. You have lifted me for 2 years. Thank you. And I'm not tired. And you're not tired. At least. Yes. Patikona tuwetu akonywa nare. Tetia goke hoa mata muno. Oh yes. Magetige kugaga you are doing good work with the baby top. Na ne dry. Na ne dry. So more than toikio kid. More than maikia kajambo. Very good. Yes. Ukarora kona aterere baby top. Ngoe iyo imako. Mahujia rathie hado hako hujia Kristo. Riu turahujia baby top. Muiretu ucio. Riu turahujia aposto. Why? Ado hado ha macokie Kristo kanitha. Aingatirwo tugicokia. Na ni njoya na tia hujio the. Of course yes. Tia hujio the. Of course yes. But the majority they are looking for their own fame. Ne gumo yao marenda. Hado amarehe gumo ya Kristo. Mararehe gumo. Ndironire ati ahujia neo marahujia uhoro wa njohi. Uthii gutengerania na revi. Ni matitigire macivo wira. Yes. Na ndiraiga ne uru. It is good to mentor those people. Nigetha tukimonie gacira no manake hoto ni atiriri ngoiri na migariurano ri yumaga ku tondu tu ahujia matuikite ri we wona wajua kwambata hanini akajia kuoya andu aku ukaguthwo in fact ahujia mahanite ategia thamaki ni kuonoria maronoria matirenda kurika rui kuriha ngarama gutega mareterera ari atege makamaruta makamaruta
are we born again? Niki kiratogia. I don't think gwiciria ahunjia ri na twaheirwo mission imwe ne Kristo ate win souls. Yes. Riu gwiciria souls ici ri ahunjia amwe na ithuĩ tũkwamba kũwinwo. Na ithuĩ tũbataire kwamba kũwinwo back to church. You see, tondu kigongona nĩ kĩaragia baby top. Na nĩ kĩorona na niĩ ndirenda gũtua ũrĩa ndĩ mũthingu. We are, the Bible said that we have all fallen of the short of the glory of God. Gũtirĩ mũndũ 100%. Ithuothe tũrĩhia na ko twarĩega Kristo ndangĩokire. No ũrarora ũkona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ atũraga kĩrabu. Tũnyuaga na arĩa manyuaga. No ni ora we manga ndaguthaithanirira gwe Kristo akuonekanire hypocrisy good, that is the word. Ohiga okirete kanitha-inĩ kaka. In fact reke ngwĩre baby top, nowadays kanitha gũtirĩ wendo watigirwo irabu-inĩ. Ndũrĩ wona andũ arĩa manyuaga na ndiraiga nĩ njokereire kũnyua. No hĩndĩ ĩrĩa ndanyuaga rĩ watĩraga karabu karĩa mũracemania Sabina Joy thikũ igĩrĩ ũkorio ũthiĩte kũ ũgethwo ũkamicwo. Rĩu ũmũthĩ mũhunjia no ngĩtĩra kanitha tũrongeci hena tiru namba na hena M-Pesa we waikia ndarĩ na wĩra waku. Arebi nĩ makoragwo rĩrĩ Meso United. Yes. Ate thikũ ici reke ngwĩre ona ũngĩkorwo kwĩna icio ya mũrebi ĩcangithagĩrio mbeca nyingĩ kũrĩ iria tũcangithagia kanitha. Nĩkĩ gũthiĩte na mbere? Nĩ tondũ rĩrĩ Ngai nĩ oigire I will scatter the shepherd. The shepherd have been scattered. Ngai nĩ amaharaganĩtie na aramaharagania nĩkĩ nĩ ciĩko ciao. Mũndũ akahunjia koya mũhothi acoka akoiga ona wakwa na mama wakwa kana na mũthee wakwa na ciana ciakwa twĩhiũhĩrie. Where else? Kũu kwĩna andũ marararĩra. Where else kũu kwĩna ciana itarathoma cukuru. Where else kũu kwĩna andũ marasafa. And yet you brag gwakwa kanitha-inĩ rĩ njoyaga mita o Sunday. Yes. No makariganĩrwo tũkariganĩrwo ndaiga tondũ ndĩ hau tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ mageca tũrarehere family citũ. Yes. Gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angiuma kũrĩa oimire magũrũ oke kanitha-inĩ ũcoke wanjie kwĩ brag kiuga nĩ wona gakuo gakwa ka white gaka ndĩragũrire ngiri 8 na hĩndĩ ĩyo mũndũ agerire gĩthũrai akĩonganagia mũtumba. And it is okay. O Ngai nĩ atũtwarĩte mũndũ level yake tũtingĩiganana na mĩtĩ yuragĩrwo nĩ mbura ĩmwe na ndĩigananaga kũrĩ mĩraihu na mĩtungu. No Kristo nĩ oumire kanitha nyingĩ ndatũraga. Nĩkĩo wonaga ũngĩ mũhunjia wakwa angĩkorwo nĩ mũrevi acirika oke makoragwo marĩ arevi. Ũthiaga kũu wĩ mwega na he mũndũ ũranjĩrĩria atĩrĩrĩ atĩ tugaga kanitha nĩ thibitarĩ no ningĩ arwaru amwe matira respond kũrĩ ndawa nĩ maciregire. You see, ndawa itiramahonia nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ mũnabii ũrĩa Ngai ehokeire rĩ nĩ mũrevi nĩ mũmaraya. Kwanja oko gwĩ kĩndũ baby top ũmaraya ũingĩhĩte kanitha-inĩ nĩ tondũ wa hunjia. Tambo nyitĩra hau twĩkĩre mbiru haha ya coke. Andũ nĩ mambe makundaga coke. Kanyambe Kachina coke, kachina coke. Kunywa Coca-Cola ushinde mado. Cheki pekele utext upate mado. Kachina coke, kachina coke, kachina coke, kachina coke. Kachina Coke. Buy a 200 ml, 300 ml, or 500 ml glass bottle of Coke, Fanta, Sprite, Schweppes, Stony, or Crest. Check under the metal crown. Send the code to 40111 and stand a chance to win your share of 160 million. Daily instant cash prizes to be won and 1 millionaire to be announced weekly. Promo runs from May to August. BCLB number 000093. Kachina Coke. NIBS Technical College.
Goko NIPS ulina mweke we murutwo go train skills na world class facilities. Mushiari ino noyo college iria inge kohe value for your money. June intake neravie na bere coordinator engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi genyige. Tusherere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhe na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Frank Adams media guthi a miguda ne makwendeirie miguda guku Nairobi na Kiambu County no riu marakurehera muguda prime Nanyuki o kilomita 5 kuma Nanyuki town no menye Nanyuki ni kuo bururi wothe urorete ne tucemanie mitambo-ini tukiarahuka kuhe uhoro wa project ino ya magegania ya Frank Adams Nanyuki. Kayo kamwege kameme, kayo kamwege kameme, igano mwega turumo emwe kameme. Sesenito kameme, noko gatigagia kameme, igano mwega turumo emwe kameme. Thank you so much. Goko negwa kameme kayo kamwe geto githina mbere na gucanjamuka ni gatho geto baby top. Yes, na ni geto chef gathemba the kingpin. Mageshato na Apostle Joyce. Yes. Umuthi mwena wao. Umuthi araria cia kwao. Araria nyumba umuthi de nyumba. Umuthi we nyumba kwao. De gwito. Reke gwire baby top. Unaona maundu mange makihanika. Ni tondu o maraya. Uikarite kanitha-ini. Uikarite kanitha-ini ate muhunjia ugithie kudediketerwo mwana no arenda kumenya ni ucokereirie. Ni ucokereirie ya kwambirire. You see, ukarigo no negwo reke ngwire nowadays ne both men and women by the way ne both male and female all the umaraya ukirite kanitha-ini kaka na matiraconoka ucoke unjire atiriri ni waigirirwo moko ni muthikabu kana mu apostle kana muhunjia uturaga komaga na ashirika unjire kana kihiko giaku ni gikarugamira ku na nikiorona makani ogienda kumenya kanitha wina umaraya rora ihiko uria ihana rora ihiko uria ihana digano they are too much in the church nikigituma aria video iguaga ndo magitigana oigwa murevia inuka gwake akamwira nyina anjo mwatija tia guku he magai ni gwendete na malaria ngima na cumbi no ithuĩ tubatinda wastahirie we bwana twete moko iguru na ni moko maiyurite thakame bloody hands aujia niki twarutire Jesu kigongona-ini tukimuriplace na hiki tukimuriplace na njohi tukimuriplace na ni wireke ngwire ungienda kurumwo wega bahukwo ni nguo ndugetha murebi etha muhunjia ungienda kurumwo iyo igweto gwahukwo ni nguo muhunjia ndari kiugwa tangitana na tiothe tiothe ni magire kinya bureki ya kanua muhunjia kwira kurumana ta ngindira igwire arugamaga kigongona-ini akoiga umbwa wewe na araruma shirika kuna maumbwa zingine hapa hena andu angi guku takataka. How dare you call God's children takataka as who ugeta andu aria angi ngui simply because ate Ngai ni arakoheretwa. Let me tell you, Nebuchadnezzar arĩire nyeki miaka 7 ni kindu getagwo pride. Ahunjia ni tunyihanyihia mwitio Ngai atuhuthire. Yes, ni to pride mwitio kuona no ni riu ingehunjia ingekorwo mageca kuona gutiri ungi hana tanie hakuna gutiri ona hanini ni thatu Ngai agajiguira tha akandehe mageca miaka 2. You see nitha kuri andu moyo na mageca maingi kuri maria njui no Ngai akajiguira tha. You see Ngai akorathime wa kirumba ni tondu wa muthenya uria wahurire thimu runde mageca utarutwo ku
moro kule Tarato esigino Kene biruya todo Stesino ikago kokorerithia gendi todo ni thatiga te maraya oja se ya kanitha nacoka ndoka ndaigu kai amagametwe ni ngoroga Nairobi ai kora mundu matatu-ine muikaraneti aigua gwithwara guthwa mutu handu athwe mutu wathutwara ku kai Roni hasta wajiro. Na gitumia ukuhurira ntono namba yaku negeretwo kuma kure wacheza 6. Okay. Makamenyithia ni wiriga kwihotanira. Ndahotanire 150. Ta ndariria urekire ate nigetha wihotanire ciringi 150 kuma wacheza 6. Ukigirira bia cigana? Gigira ciringi 30. Ciringi 30 peke yake. Na dianinire second. Itonete surprise. Na icio ni hau. Hau. Ni ihinda rĩa kũrĩu tũma kiugo kameme kũrĩ SMS number 2424 wĩkĩra pin yaku wĩhotanĩre nginya milioni 5 hau kana wĩigĩrĩrĩki itangaro rĩrĩ rĩhĩtũkie BCG nĩ njĩra njerũ na hũthũ ĩrĩa we mũhũri biacara gũkũ Kenya ũngĩhũthĩra kũruta maratathi maku ma invoice kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ Kenya Revenue Authority tulipe ushuru tujitegemee neva ithano mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College ũtungata wa Petans Driving School ũrĩ hakuhĩ nawe amũkĩra kothi cia driving na computer we ũrĩ Naikuru Nyahururu Olkalau Naivasha Murang'a Kangare Kangema Othaya Makutano Maua wĩyandĩkithie kũhĩtũkĩra www.petansdrivingschool.co.ke thimũ nĩ 0721328383 Susan Duta Jerry araiga yani top unacheka pasta akilia heaven is my goal let me not love ati si so emotional tia udhu maundu akire wega Teresa Maina ati unafanya nicheke atiriri maundu mothe ni mangai niguo ma yes niki ingigathira atiri niki ingirumira mundu wina andu aingi muno wakirumba ngietire and they can do better and best. True. You see wona ngirira ni kuona kuria ngai andutite njoke nduike ati no thie mathabahu-ini wakirumba numanire hau no thie mathabahu-ini njite andu takataka no thie mathabahu-ini njite andu ngui ngai uyu tuhunjagia ri uriku ni ngai uriku uyu andu mahunjagia you see the spirit of God is groaning in me ni ngai uriku uyu tuhunjagia ngai wa waganu ati tondu mundu ni aconithio tubeca ciringi 2 ni ngai riu akona itingithira andu aya angi mahiana giko andu aya angi mahana giko nayo reta giko niyo mundu arathie kuremia akarihwo ngiri akarehe gicunje gia 10 ciringi 100 agacoka akaruta muhothi wa ciringi 50 ungi ndiraiguire akiuga gwake ri ndangienda mihothi ya ciringi 50 tene iramuhe kahinda muno gukunjura ehumberenda ngai ehumberenda ungi aroiga we ndangiruta wira na andu makinyitie miaka 50 ni ndingithoma gwake matirahota kwaria na ngai wega acio ni akuru you see niki mundu niki kiu mundu angigathira mundu mumbe ni ngai na ndoro kandu marigagwo twi ndoro andu marigagwo twi ndoro niki ngui ciumaga ku ati tari mwahitania na muhunjia akanjia kurikurutia andu makumene uguiguage apostle ni mwirega kwaria nake tari ndironirio ngi aragiria cirika ake kinya go commentera muhunjia ngi murata wako oh no amendo ga comment that is rebellion we are all called differently na ungikorwo ni warera mwana ri ona muciari akenaga mwana ucio hindi iria anene hano imagara muhunjia ahunjia ungigatwarana na mundu okiakwire ndirenda kuma gwaku kanithari muririsi na thayo tigana na ngui tiga kurikurutia cirika ati mamene mundu uyu release him or her na thayo mwiri atiriri ngai arokurathima thio gathereme tiga kurumaga mundu ati wakinya mathabahu-ini no irumi
handu hakujia Jesu irumine cio turarumana nyitira hu tuthomero mohoro ni Dano Inaina tucoke tucokererie today is not a normal Tuesday. Apostle is emotional. Even her tone, it is very serious. It is very serious and unfortunate. Tukoroge itha tucokererie ni ngatho andu maruga it's very sad but it's the reality. Amen. Ndo kule gwitu kathoreki ndungihota kurikurutwo ni Father Murira tondu ndo yagatwarwo rwaire hakinye tandura mwafatithirio mwana ni Father George agathi buruburu kaigwa Father wa mugunda ni atumwo Rwanda ni athie Romu ndio hata gukurihuturikuruti bare niwe Ngai ni agutuhera tondu mami ni mugathoreki na ndire ndathi akanjira gietwo ni Father ndari kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ mũrũ wa maitũ akuire ũguo ikuũ kĩa ruo tikũyaraigĩte kĩndũ kĩa mũndũ onake andũ amakene rĩrĩa marona thoko ta ĩyo hĩndĩ ĩrĩa ĩrakwo tunakuomba William Samoei Ruto tunaumia malori zile zimenunuliwa na loan zile pickups zinabebea zizi maziwa na maakademia hatuwezi anza kuziongeza ushuru hatuna malazi chakula ni shida kama sisi wa mama wazee tunalala njaa uma uigiririku no shaba Mũingĩ kũgathĩrĩria mũtaratara wa gũtuithania macira nja ya igoti na ũthuthuria wa mwĩrĩ wa ũmwe David Duarte ũrĩa wakuire hĩndĩ ya gĩthagathago kĩa waki wa thoko mwena wa Kĩganjo kuonania atoririo nĩ nguraro cia rithathi. Mohoro nĩ ma thaa thita na nĩ cia mĩaraho njĩtagwo Dan Wainaina. Mĩaka ĩrĩ thutha wa mũtaratara wa gũtuithania macira nja ya igoti kũrugũrio, mũingĩ nĩugĩte atĩ nĩwonete umithio na mũtaratara ũcio. Arĩa marĩtie na kayũ ka mũingĩ Kameme FM marauga kĩhoto nĩ kĩrathamaka na ihenya thutha wa gũkorwo maikarĩte magoti-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, na oho kuga atĩ mũtaratara ũcio nĩ ũramahotithia kwĩyaria na rũthiomi o ruothe. Kevin Kimaru nĩwe mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa ũkabine. Mũtaratara wa gũtuithania macira wa Alternative Justice System matakurũmĩrĩra mũbango wa hau kabere wa macira nĩ ũtũgĩrĩte na njĩra nene. Nĩ mũingĩ Kajiado ya rũgongo makiuga nĩ ũndũ mateithĩtie gũtuithania macira na ihenya na kĩhoto kuonekana thutha wa gũikara ihinda iraya. Mũndũ mũkenu ndo igoti rĩrĩa JS tondũ nĩ rĩratũma maũndũ mahũthe na matigate long ũrĩa maratũra matĩka long marabuata kĩhoto ũma na ũtheri. Igoti rĩrĩa ndiabatarĩra wakiri wakwa rĩ Jesu na Ngai wakwa tondũ ndahũthagĩra nĩraithi ukiuga uria uwe ukira kugetha ciugo na kuguo ati ngugo kana hihi nĩ kũhĩtia kuguo vanakila nĩrona hĩ njega mũndũ akĩheo kanya kauga kwĩyaria na rũthiomi rwa no ngĩthiũrũra igoti-inĩ rĩo rĩenyewe mkesi marĩa mothe moimĩte kũu ũthiũrũre ũcarie gĩthũngũ ũcarie English ũcoke ũcarie nĩ maigana macokeirwo ũndũ wa mũndũ kuga ndataũkĩirwo kĩndũ kĩngĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa igoti rĩrĩ Bishop Henry Omaya akiuga JS ĩkoretwo ĩgĩtuithania macira na ũhũthũ na macira ta ma wĩkinaĩ makamerekeria igoti-inĩ. Tangu tuanze hizi cases tumeregister 147 cases ambazo baadhi ya hizi cases tumeziconclude, tumemaliza na tumefunga hizo files. Kuko na case kama 10 tuliletewa from the National Land Commission ambazo zingine zilikuwa zimekaa kotini kwa muda mrefu. We were able to solve 8 cases tukamaliza, lakini 2 tukarudisha kwa sababu zilikuwa na some technicality ya forgery na criminality, kwa sababu hiyo hatuingiliangi. Andũ-inĩ ha Kameme kayuka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaru. Maumĩrĩra ma ũthuthuria wa mwĩrĩ wa ũmwe David Duarte ũrĩa werĩkanire akuire hĩndĩ ya gĩthagathago kĩa waki wa thoko mwena wa Kĩganjo mwena wa Juja wonanĩtie atĩ akuire thutha wa kũrathwo na kura thakame na njĩra nene. Mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio wa Juja Rose Mwangi nĩ ararũngĩrĩria ici. Moimĩrĩra ma ũthuthuria wa mĩĩrĩ kana postmortem monanĩtie David Duarte wa mĩaka 26 na ũrĩa watũnganire na gĩkuũ gĩake ngahĩha-inĩ iria ciĩrĩga gũtuthũka cia waki wa thoko itũra-inĩ rĩa Kĩganjo Thika. Monanĩtie Duarte akuire kumana na kũhũrwo rithathi ĩrĩa yamũrathire kuma mũgongo na ĩgĩcoka gũtuĩkania mahũri-inĩ na kumĩrĩra mwena wa gĩthũri.
undu uria kuringana na muthuthuria wa mĩrĩ ni wacungĩrĩirie kura thakame tanyihĩire rita 3 na undu ucio gĩcungĩrĩria gĩkuũ gĩake andũ a nyũmba yake makiuga ni maiganĩire na moimĩrĩra macio maria maumĩra Nduati nĩ kũrathwo arathirwo nĩ rithathi yamũragire na rithathi ĩyo rĩratuĩka kana yuma arathirwo kuma na thutha ta mita kuma 15-20 hau ũguo arathirwo na thutha ĩkĩhutia mahũri ĩgĩkiumĩra na gũkũ mbere. Bamĩrĩ ĩno ĩrahoya thirikari na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria harĩ mĩbango ya mathiko nĩguo mahote kũhurũkia mwendwa wao mwena wa Kinangofu makĩongerera matirĩ na ũhoti wa kũrũmĩrĩra arĩa magerire ngero ĩno. Ũguo twarekererio mwĩrĩ tutirĩ na ũhoti wa kũmũtwara gĩcagi gwitũ nĩ Kinangofu ithuĩ tutirĩ na hinya wa kũmathitanga tondũ rĩrĩ tũkũmathitanga atĩa na nĩ maramenya biũ mũndũ ũrĩa wekire gĩko kĩu. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa DCI gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa Weru Obur akĩaria mwena wa Thika kũrĩa athiĩte na mbere na kwamba hema yake orĩtie mũingĩ kũiga thayũ kuona nĩ marĩkĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri kuma kũrĩ atongoria matiganĩte na nĩ megũtigĩrĩra kĩhoto kĩa andũ aya erĩ marathirwo nĩ gĩakinyanĩra. Tumeona uchunguzi, tumeandika taarifa kutoka kwa mashahidi kadhaa, tumepata vielelezo kadhaa ambayo tumetuma Nairobi kwa wataalamu wetu. Kameme kayuka mũingĩ Thika njĩtagwo Rose wa Mwangi. Na muthia ikundi itiganite kuria mwena wa Nyandarua nĩ ciamũkĩrĩte mathomo ma kĩrĩu megiĩ ũrugi na mĩrĩre ĩrĩ na ũtonga wa mwĩrĩ mũtaratara ũrĩa ũrakinyanĩrio nĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari. Jimmy wa Muthoni mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ararũngĩrĩria ũhoro ũyũ. Kuringana na mutumia wa gavana wa kaunti ĩno ya Nyandarua Grace Kĩarie orĩtie athuri matuĩke a gũteithagĩrĩria atumia mawĩra thĩinĩ wa mĩciĩ nĩguo atumia rĩrĩa matua kũruga makaruga irio ikinyanĩirie ikĩro rĩgĩkorwo na ũteithio mĩĩrĩ-inĩ yao o ũndũ ũmwe na kũrĩ ciana. Na athuri nĩ matua atĩ kwambĩrĩria ũmũthĩ nĩ marĩteithagia atumia o wĩra matigũcoka kũmarekereria tondũ nĩ mona he bata wa mũndũ gukorwo na nafathi ona ya kuhuruka ona ya kuruga irio njega tondu riria mutumia aruta wira munene agigoka gukinya kuruga arugaga irio narua ategwiciriria kana irio icio ni njega kana ti njega kana ne balance diet kana ti diet. Maya marahanĩka rĩrĩ ikundi itiganĩte cia arĩmi ikoretwo ikiamũkĩra gĩthomo kuma kũrĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa KIA kũgerera mũbango wa Cascade kũrĩa mũrũgamĩrĩri wa ũkinyanĩria gĩkundi-inĩ gĩkĩ Charlotte Kirui ugĩte wĩtĩkio mwatũke nĩ mahinda o ũndũ ũmwe na ũndũire maita maingĩ nĩ macũngagĩrĩrio na mĩrĩre mĩũru na ĩgakorwo ĩtakinyanĩirie ikĩro. And to bring this social behavior change across the food systems, we are working with the community-based organizations because one, they do understand how the community interacts, and through the CBOs we'll be challenging some of these gender norms that affects the nutritional outcomes in the county. Ikundi rĩtĩthĩkĩte na gĩthomo gĩkĩ kĩa mĩrĩre mĩega o ũndũ ũmwe na mĩrĩmĩre ya kĩrĩu ũgĩte kĩrĩ na kĩguni kĩnene kũrĩ o kuona ona mĩrimũ nĩ ĩkoretwo ĩcokete thĩ na gĩkĩro kĩnene. Ũkarĩaga carbohydrates theri ta rĩu waru nyingĩ igũcoka ciumĩre waru ciaumĩra rĩu nyingĩ andũ matonye waru-inĩ nĩ mũkimo nĩ kũndũ guothe nĩ mũkimo no niĩ rĩ nĩ wona rĩu ndĩna matumbĩ ndĩna thungura Nyandarua no mũndũ ebangire ũrĩme tũindo no bangĩire nda yaku ũtakũrora atĩrĩ. Nĩ ngatho Jimmy wa Muthoni mohoro mangĩ kũmamũkĩra ciarĩkia kwĩhanda thaa 7 njĩtagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayuka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme kayuka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka canjamũka kwĩgangara homboka o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na gatonye wa Bugman na mũtheki Kiengei thinacara nginya thaa 4. Arĩkĩ kĩngĩ twĩko tũgĩka ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũkũ canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wakaci mwana
nani akomosa Kakara na Rafael Dennis na Goni Wavuita Tha inyanya ginya thinashara Najima hamu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua dhani Homoka na Man Simon na Kata thinashara ginya tha ila utuko Kameme hayo kamo igi Yamuago nearly 4 times stronger. I tell you, 4 times stronger. Ni undu wa tha cia Ngai na makiria the support ya muthikiriria witu guku Kenya na Korea na Kenya. Thank you so much. Nigucajamuka turacajamuka na nie njitagwo Baby Top. Chef gathemba guciragia ane. Igae ni hit. Na tukire na apostle. Wana no ngekirekia tu na twina apostle. Yes. Joyce Wanjiru wa Thera. Yes. Tucokererie. Njugi atiriri. Andu ni matige managi. Kanitha kwina managi maingi muno. Managi na no ageithio ni naiteke ikamuso. Wow. Nitageithika muno. Karaiga mere. Mere tu. Mwere agorera muhunjia keki. Birthday ya miaka iri. Ni gukira kana ni matige. Matige kana ni makire. Mere we tu mere. Mere tu. Mere. Matige kana makire ciothe. Ciothe. Yes. Matigane na managi. Maya tweigiriire. Makanitha-ini. Reke mundu athie kanitha-ini okorwo Ngai akuhete ki that docket ri. Ko Ngai ni akwamurite ri. Tigana na managi. Tigana na managi maingi. Tondu riri gutingire ndi ungitikorwo we wa managi na ni ura expect the move of God. Riu kiria gikoragwo kuo ri ni move of people na move of maundu maria makoragwo ngoro-ini ciao. Tondu tari ungithoma kiugo thiini wa Jakubu Baby Top ri. Jakubu ngwicira ni James. Jakubu inyamuhari wa mbere iroiga atiriri niki gitumaga kugie na bara na ngui thiini wanyu. Kiu ni kiuria niki gitumaga kugie bara na ngui thiini wanyu. Biblia imwe ciugaga atiriri niki gitumaga kugie bara na migariurano mugariuranagira ki kanitha-ini. Agacokia koiga ithe itiumaga meririria-ini manyu maria maroaga thiini wanyu maikeno. You see ikeno cito na ikeno ni kuga atiriri ithue twendaga meririria ma ngoro cito twendaga gwetha ritwa Apostle Dr. Joyce ritwa nirio twethaga handu ha twetheria andu Kristo tumaheage maritwa maitu nikiraigwa ngikwira managi maria bakoragwo kanitha-ini Baby Top na icanjama ati ni ukwona muhunjia muitiririe maguta tani. By the way mweri unoguo ndiraki mweri 22 niguo ngukinyia miaka iri. Wow. Kuma ndaondeirwo as an apostle ndaondeirwo haria PBB. You know ukarora ukona atiriri ati maundu maria ndireka ri matihana tanie ati ninguingira FB numane ko numane. You see ngiugaga nie ndiramakio ni mundu utire mundu wanjetire. The Bible says thiini wa ibuku niguo utire mundu wanjetire ndetirwo ni Ngai ngema ogua makeru makondo ngomaga kanua gaku tumia umuthi ndikone gwa gukoma ati umuthi na ni muhunjia na sadi ni akoya moko iguru no aroiga fellowship ne mwambiriirie na hindio ai mariri kurumana agitaga andu ciugo iria ciothe kwenda. Ithu twagirirwo gukorwo twiriri marwa marathomeka nigetha mundu aigua atiriri Apostle Joyce mutumia ucio ni muhake mutumia ucio ni wa Ngai no riu umuthi ureke ngwire ni no ngutarire kana acirika mangitwo no maige uyu ti wa Ngai uyu ti wa Ngai uyu tunyua nake uyu tukomaga nake uyu you know gucambithia kigongona kurehe bara na ngui kigongona. Bara ici ciumaga ku ni ukuona muhunjia mahandanite nongi no ria marahandana ri muhunjia ti wa rika riaku ringi ni muthuri mukuru kana mutumia mukuru. Ni apostle tondu ndina miaka iri kuma ndageitiririo maguta ma mutume ri ungiaturite kigongona-ini miaka 30 ri ni ndirenda kumwonia riu uhoro wa nabii akuru tutirenda. Ngai ndaraigua Ngai ndarariria nabii akuru thiku ici arenda ma digital arenda mabambi ni
Arenda mecacana. You see, akariganirwo muthuri ucio kimuruma ri kana kimucinura ri nigetha kinye hau ri onete maundu maingi muno. Agigakinya hau manage ni maki bara ciumaga ku turumanagira social media ati riu ndahitirio ni mundu, even this will pass away. Even I mean ko ni ko turathie ku expose ku express ira ukarora kona atiriri mundu areciria ni go drive ara drive riri orarumana ti go drive no drive kuri andu na meciria ine mandu no nake Ngai ekigongona iniri aroiga atia githe dia kwira mami ni mugathoreki ni ndire ndainoka ngakora mami ena kieha ati ni arumirwo ni mugithia wa kirira ni arumirwo ati kana father ni mahitanirie kana ni athire umburi aingatwo you see so shwaragia my sister atiriri kari kiwikaga to umburago Friday kuma madere iradecire kari kiukoragwo gika maria turamenya na maria tutarahota kumenya so kamwira ni nyumburaga rimwe mweri ogwo ni arahitia muno we no ndureka giradeci nginya rimwe ucio akimwira ndi ngugutwara umburi nigetha ngamenyo ria wiraga father. You see ukarora kona atiriri ni tutige bara ni tutige bara tondu hindi ria kigongona kiyurite bara bara icio iharurukaga kuri acirika. You see kigongona kiyura o maraya kwanja reke ngwire na hau njokere ringi bibi top kiria kiratugia ahunjia ni o maraya umaraya tuyuritie kiondo litaki muhunjia ndaramaka riu ndiraigua nginya maofici kwina itanda kuria airetu maragikomio. You see riu ukarigwo atiriri Ngai e matu-ini ri arona atia kanitha uyurite mageca na ni ithuĩ turehete mageca tondu ni oi ta makamucirika akoragwo very innocent agioka kanitha mamundu ucio ndunamuhurira thimu oke ndunamuririkania no ni amenyaga Sunday ni ngathie haria Kiambu Road our day of mercy akaharuruka agathi agaikara thi akahunjirio akainuke mundu murathime no riu ithuĩ handu ha kwamba gutia kiria Ngai atwitiire niko maruma na kwaga kumanengere the right doctrine. You see atariu ni njui Sunday tisika Sunday ni njui no wiki he fellowship to mekuhunjia nanie eno gweo mekuhunjia nanie Sunday ni njui kuiga ngona ikarugama no ngimuigua kiaria you see agi maturaga mathia gwetha mahinya nigetha kanitha uyure nyitirira hau toto asira basi no ikonda guthika horo ya tangera asira basi no tareke Devin Turibi Kenywa ndiramenyithio kuma gwacheza sita ati ni wiriga kwihotanira ngiriga na rimwe ndaiguire wega muno na ntietikagia ka kwa namba 6 kaweka isirini zikaingiana nikaona message imerudi ikapanana ni ihinda ria kureu thoma kiugo kameme kuri SMS number 24224 wekera pin yaku wihotanire nginya milioni 5 hau kana wigerereki itangaro riri rihithuki ni BCG. Ladies and gentlemen, introducing Arahoka Roshide Dinashara Ginya Tha Inya. Meet the indomitable team Gatonye Wambogwa Men Nahuka wa Nairobi Mutheki Geiwa Watoria. Don't miss out. Hihi we muhuru wa biashara guku Kenya Revenue Authority KRA niraririkania ene biashara othe o hamwe na aria matari na VAT kugenerate na kuheana manatathi mao ma invoice kuri KRA kugerera eTIMS. Oho ni wega kuririkana ati maya ti magoti meru. eTIMS ni invoicing solution iria thondeketwo niguo ihuthahuthia uhoro wa record keeping. Oho eTIMS ni user friendly na no me access kugerera electronic devices ta USSD, computers, mobile phones app ona tablets. Share rurenda-ini rwa www.kra.go.ke niguo wiyandikithie na umenye makiria uhoro wigie eTIMS na wambiririe kumihuthira gwika invoicing na transactions ya kuumuthi. Oho muingi ni marorio maririkanaga gwetia receipts iria iri electronically generated hindi ciothe maragura indo. Vuka kuri eTIMS umuthi. Kenya Revenue Authority, tulipe ushuru tujitegemee.
Kone gwa kameme kayo kamwe githathita na ndagika 21 turi hakuhe gutiriha magesha ma muturire twina Apostle Joyce. Mundu ndona haraiga ati Apostle agirwo kuheo docket ya state security. Ariange makoiga kanitha ituikite biashara, which is true. Yes. Kuri mundu urekorire mundu aramwira atiriri we niki na niguo kiri muhake nduke guonio kuria tuguthie tuheo mahinya tuhingure kanitha utonge tene ni tene kai matuine tutakaheo mwiri mweru andu makariganirwo atiriri bibito beside guikara miaka iria tukuheo ni Ngai na iteigana ri kwena eternity na miaka iria tugaikara na Ngai ri niyo meingi tondu ndiri muthia kugo mundu ni agirirwo ni kumenya atiriri hindi ri urathie kugira mahinya nigetha kanitha uiyure ri rucio rwaku rwiku Hederia oraruma shirikari rocio rwaku rweko tondu kanitha nyinge bebe top itweketa biashara ni biashara hakuna Kristo anahubiriwa alafu gwatuika niko hujiare tho ciaku ire itora ikumaga thutha tho ciaku tho ici matura matengeranagia nacio ri kaita thiaga andu aria matakwendagira wega andu aria mekaga atia kamundu atangiuka na message ni hinya muno nowadays igwa message ya forgiveness ne ya repentance ya righteousness makanitha-ine thone cio itura itengeragio ukarigo atiriri kamundu ye tho nyingi atia na hindi o mundu ni aroiga Jesu ni muhonokia wa ngoro yakwa I love Christ kai aria ange mamuthoire kai ange mathoire Kristo mundu alitinda akiwa ni nyendete Kristo na ti oru that is testimony tondu ekoragwo e personal no umana kihoto ni atiriri tho ici tengeragio rosadi o fellowship ati andu aria magutuguthuire angane ndatuanga angane ndacina niki kiu andu matura macinaga kai ngoma uyu wohagwo o sadi kai ngoma oima kai tho ciaingatwo sadi ithia ikarugama murango-ini mukaingirania nacio andu makiaga kuhunjia the right doctrine. Yes. You see mahunjagia tho witches and wizards andu aria maturanga magwikaga atia ukarigwo atiriri hindi ria mundu aroiga back to sender ri ungikorwo nawe wetho ya mundu ire itigo gucokerera andu ni mahunjie Jesu kanitha-ini matige kuhunjia andu aria angi. Yes, wanyita microphone menya what is your calling. Yes, tigana na andu aku tigana na andu bara ciumaga ku utindagi ugituthurira andu bara na nikio rona atiriri ona ihiko-ini reke ngwire andu ni metuthuragira very unnecessary battles very unnecessary ati wi orokire kanitha-ini thinacara nigetha uthie ugathambia ite cia muhunjia agiuka kore cietheru na ti oru ni wega muno umundu gukorwo akiruta wira kanitha-ini no ndungiuma gwaku ndunarugira murume guo ndunarugira ciana ona ndunathambia indo ona nyumba ndunahata no riu wi kanitha-ini wi hori njo we na mehia mwi haraihu muno na hindi yo murume guo ri aregarura riri ni uria tondu ndari aranyua cai okagire kuria ciana mamako akiagararaga daipa agararage daipa you see agararage daipa na reke ngwire kihunjio kiria kiega ni gia gwaku nyumba nawe wi uko wi muthuri tiga kurokaga kanitha-ini thinacara utigite mukagu akirira. Yes, ni githomo kiriko kiu wathie kuhunjiria andu ukiugaga my wife ndangihota kuni support ministry ni hindi aremwo ago supportaga oriri akaremwo ni kanitha ago supportaga oriri atumaga huhie tahino gitanda no kanitha-ini ndangituma wagithagie mutumia waku gitio athuri amwe mahuagia tahino no gwakinya kanitha-ini to ni arakiona riri tuiretu tucangamukite ri ndangiona we ta wi mundu. You see githomo kiria kiega kiambaga kuhunjio nyumba githomo
kiria kiama amba hunjie gwaku tiga kurokaga kanitha-ini ukeko nyina mberera mam cia gukua na muthuri gwe nyumba ni ona ndangĩenda Ngai by the way kuri ahunjia andu ao matingienda Ngai tondu maronaga makona Ngai woyo wa ngui ri uyu ndikumwenda Ngai wa mbara ri uyu ndikumwenda you see andu ni mahunjie Kristo tondu atutigeire thayo tondu kanitha-ini ri Baby Top ni kuo twagirwo ni kurira tukona thayo riu turagira kanitha-ini tukoima na mbara turagira kanitha-ini tugathie tukahurwo niki gikugiria mundu aingire kirabu akunje maguru uguo orio niki we koranywa mata heo kirio heago arabi ndunginywa mata ndungimeria mucuba ate ukinya nuthu ukorio niki mani kaguthiri atia ndahere mundu uyu kindu na ndiraiga tuthie njohi-ini asha I'm not advocating that ndiraheana kiria example ya wendo uria riu andu moreire irabu-ini tondu kuu nikuo kwina thayo Friday kesha gwathio ri ni irumi tikabandi mundu agithie mugithi we uthie uine uiruke utari mundu uhiteirie kuri okuona thayo tondu ni tweheririe riri ni tweheririe Jesu kanitha-ini the Prince of Peace ucio munene wa thayo ri twamweheririe akioyo ni andu a dunia akionia andu a dunia ati ni ukuona mundu ni areta na kesha nene muno no ni irumi athie akamenya Apostle Stacy Gathemba Baby Top acio nio topic na magetha scripture iria mekurumana nacio. What is happening in the churches? Niki kurathie na mbere njo ya huje ingi muno ni mathikiriirie amwe no megukirumana tondu niguo marumanaga ugacoka mundu akaingira mutandaoni akajia kurumana I mean ona ciana ciagitigire kurumana riu ona ciana ndongeigwa ikirumana Baby Top ngoe iro imako kanitha-ini nikio hiki urona mohiki matingirugama tondu uri urakunyitithania araire Kenya araire botho-ini ahindite botho ithatu you see aroka ukunyitithania ki aroka gukwira ki na tikuga ate andu ni athingu muno no we ithuothe we are in a journey we are working out our salvation with fear and trembling no omana kihoto ni atiriri imwe na nireke ngwire kiria kiramakia thiku ici tugitiriha makanitha maria muhunjia ni githaria muhunjia ni murevi muhunjia ni murumani mayuragwo ukarigwo atiriri na reke ngwire reke tutige gutuika ma comedian in the church let's preach Christ if it is comedy let's do comedy outside there is a difference between a preacher and a comedian reke tutige gutuika ma comedian mairumi you see reke twathie kanitha-ini preach Christ wewe ndagwika manage maku ri thio kamekire na kuunja no kigongona ni Kristo. Wow. Yes. Anniversary ni atutwara wega. Oiga ni miaka iri. Tuhe namba cia thimu. Namba ciakwa cia thimu ni 0711. Enjoy namba cia thimu. Yes. Wow. 0711 615 700. Yes. 0711 615 700. Yes. 0711 615 700. Yes. Thank you so much. Thank you. Apostle. Kora rwimbo rwe haha rwa mundu gwitumiri wa ngeci nguruhutitie yes na nijwe ni rugutwarana na uhoro uria watuhunjirie niguo bless you thank you.